Uiguano na urumwe nicio ituragia nyumba na Gikuyu akiuga itininanagira nyeki yaciara twereri yongithagia tuothe. Kaunti ya Kirinyaga iciarite biacara igiri cia bata urimi na ukuini wa muingi nduthi na bunda na gicigo kia Mwea kioikaine na ukuria na wendia wa mucere uria ugucagiriria ageni kuma kundu gutiganite ugurini. Mihang'o ya gaturu hindi ya mahanda ikiingiha tauni-ini ikuhiriire na gicigo giki na uria maraingihie miriungo noguo kahua katorithia a nduthi keruhaga. Kuringana na unit itha ya kuina kuria mucere uratwara kuma gicagi ikonia rimwe ni ciringi 100 gutwara tauni cigana rimwe ona bunda noguo wakuwa ngonia ithatu nona riu macio ni 300 kana 200 koguo nitwona guku Mwea nduthi nituteithĩtie na njĩra nene muno. Matuko-ini maica ikuhi kahua gaka karonekana koha gwakia na kiria atorithia a nduthi matigitwo nakio no mboni iria igwithitie ratiri ya uritu wa umithio wao amu kuma riria ene bunda macanukire gicunjĩ kinene kia mawira ma nduthi maiyũkagio ni bunda iria ciahirwo kanya ga gutonya mutwe hema-ini na ikirikia mwiri wothe na riu nicio ciathanaga ukui-ini wa mucere Kirinyaga. Wakorwo ni ta customer uria arenda gukuirwo kindu ta mucere ena ngonia ta 10 mundu wa nduthi ungimuva wira ucio wa gukua mucere ucio no akuira maita ta 5 kana maita 6 no wewe to uyu mundu wa bunda urathi ukabokera ngonia ici 10 to rimwe ukamutwarira kuria kwendaga no ga save time. Ona gutuika itininanagira nyeki ukui wa nduthi gukuronekana kuhatiko ni ukui wa bunda iria ituraga ithuthagira ngoro cia arimi. Atwarithia a nduthi makiuga matigirwo na thitu no muthekenda uiguano wa mieneno yeri niguo matuirie. Tutaithanagia biu ta riu nduthi ni thukaga ikaria ta bunda ya bara mwe akwira muthi tutiguthio wira igathukira na kuu macinani rikio thiete ta kuraga ategi utwarite muthi kunene wakora mundu ucio wa bunda mwameigirira iguru koguo riu bado guku ngurubani kwa iguru bunda na bunda tutingiuga ciina thina. Itura-ini ria ngurubani turatungana na gikundi kia atwarithia a nduthi aria maratariria uritu uria makoretwo naguo kuiganania wira wao na amwe makonerera kaba guikurukia marihi ma nduthi amwe arimi maratengerera bunda kumana na marihi ma thi kuruta irio migunda-ini. Ni makenagio ni service citu no ithuĩ tutirithikaga tondu akone arona wega muno ria ndiramukua kamuigo murango-ini hake no nie kiria arahe gitiranditheca ni wona tondu ndamuruta haha akone ta guthina kuu gwitu ni twenda turihio na akone igana ni wona no arihite wega no arihire 70 ona kuri gukwira kuri have no ni arakena muno service yakwa ni iramukenia muno tondu nie ndiramutwara njanga muigo muromo-ini na mwe ndoitio license na mwe ngotire medical agata na waigira wira-ini wakoicokia thĩinĩ wa barabara nirahota guthukuma 500 nginya 1000. Ene bunda mwena wao matarire gikino kiambiriria amu ni marire mitaratara ire gwitikiria bunda ihote gukuaga thi na thogora wa thi undu uria waya kuhotomia ukui wa nduthi mwena uyu amu nduthi ikihuthira maguta bunda ndirabatara. Arimi a mucere ni makenagira wira wa bunda ni tondu makome cheaper ukira pickups ukira nduthi ukira tukutuku tondu bunda ndirahuthira maguta koguo wekira murigo waku no gutwara uguo tukamarihia na mbeca price nini ukira other vehicles. Ni tuonete amwe guku thiini wa uhoro wa bunda mundu akerera na bunda akagura ploti na agaka na agakomborithia agathomithagia ciana o kuhitukira bunda koguo ni wira mwega ungiteithia andu aitu ungituika wa kurorwo na njira njega. Kiria gituire muoyo ukui wa nduthi mwena uyu kwa ihinda riri ni uhoti wacio gukua muthii hamwe na murigo wake undu ri bunda itahotete kwa ihinda riri. Bunda itikirina wira witu tondu bunda ri ikuaga mucere uria muingi itikuaga andu guku ithu tukuaga andu na murigo munini akwa ni mundu guku thoko ri agura kamurigo wake ri tukamukuira akario raithi no angithi kwi bunda ri ona ndagota kuriha uguo bunda ivira wacio mwanya inajo ninge mwanya. Kwa ihinda riri bururi wothe ukuite nduthi milioni 1.3 iria nyandikithie o ne kuga makiria ma andu milioni 1 mari wira indi kihani ati no anini tu magerire kirathi gia kumenya uria mabati gutwarithia nduthi ciao undu uria wikurukitie mayo macio hari gwitikirika. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.